mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho borithi Murang'a guthuthuria gitumi kia mutumia gwikia ciana ciake igiri ruini rwa Mathioya. We don't know anybody else who has given that much of his life to this country. Chairman wa kambuni ya Royal Media Services na atongoria a ODM gucera kaburi-ini ka Raila Odinga. Thibitari wa Kenyatta gutafania urigiti mbere wa kunyihia nyondo. Na ruhonge rwa urathi wa riera kuga mbura nene ni kura matura-ini matiganite ma bururi. Amukira githishia kwa rigi mwirari wa ceceni Inoro TV we okoretwo gitwarana na ithuĩ ndagĩkorwo ndarikia tabarĩra uge waku na rĩu tũingĩre ikerekainĩ rĩngĩ metha-inĩ ya mohoro ma Inoro TV kũrĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Boci na ngũririkania no ũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2288 na oho mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV. Na tukiambĩrĩria marĩa tukĩrĩ namo nĩ atĩ President William Ruto nĩ anyitanĩire na atongoria angĩ na mũingĩ mathiko-inĩ ma mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩwe Weston Kericho Kanja mwena wa Laikipia gatagatĩ wa kaunti ya Laikipia na Nyeri gũkũ nĩ itũra rĩa Thome. Na rĩu reke twambe tũthiĩ mwena ũcio tũkorwo tũgĩthikĩrĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Wapatia familia ya IG Kanja rambirambi zangu kutoka moyoni mwangu. Na pia nataka nikushukuru IG sana kwa sababu wakati wote tumekuwa na shida ya wale organized gangs wanaotokea Mgogodo Forest, umekuwa mwepesi wa kutusaidia. Na naomba tu ni pali is a wrong place, wrong timing, but something important. Naomba baada ya wewe kumaliza morning Mgogodo Forest, safisha. Haiwezekani kuwa watu 200, 300 wanajipanga na silaha kuja kutoka county nyingine kuja ku-invade Laikipia. Tafadhali. Mwisho, Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kuja kwa rafiki yangu hapa na kuja Laikipia. Pali nakotoka mimi hautakuja kuomba kura. Hawa watakupa tu. Uombe usiombe. Na hiyo ni kweli. Unajua, my problem is I always speak the truth even if it hurts. Ukweli ni kwamba pahali itakuwa 80 to 90% upande wako itakuwa Laikipia North. Thank you. Naungana na mama county. Na kwa niaba yangu mimi 75 years sasa. Nabaki 10 niwe kama huyu mzee. Haiwezekani kwenda Doldol sasa. Haiwezekani. Jana nimetoka PND, napita paka Nyeri ndio nije na Nyuki, kwa sababu kutoka Rumuruti kuja na Nyuki haiwezekani. Haiwezekani kutoka na Nyuki kwenda Doldol. Naomba kwa niaba ya watu Laikipia North, migongo yetu ipumzike. Thank you. Na migongo itapumzika. Kwa yale tumesema na on Tuesday, mzee uangalie Kenya Gazette Notice, migongo itapumzika, uangalie on Tuesday. Watu ya Laikipia mko karibu kumkaribisha rais.
Mko karibu? Hebu nisikie kidogo kama mko karibu kumkaribisha. Kumbe mko shojo namna hiyo. Lakini kabla akuje, sitapata nafasi ya kumuita. Ataitwa na mwingine mmoja wetu. Nataka tu kuomba Bwana Governor, tafadhali kuja uongee na watu yako, endesha kipindi chako. Ukimaliza tafadhali uite CS Miano. Na mnajua nyinyi watu wa Laikipia, huyu Miano ni mtoto wetu hapa Laikipia. CS Miano ni mtoto wetu ya Laikipia. Kwa hivyo usisahau togo oraki onene mathiko maria maragithie na mbere ma ithe wa munene wa borithi IG Kanja no ithe agitagwo Weston Kiricho Kanja no cio agikorwo akiaria hau kabere kana ori orakiaria ndagika ino ni mubunge wa Laikipia East no gwitwo Mwangi Kionjuri nake agikorwo akiomwaro kuma kuri uria wari speaker wa bunge ya bururi no witagwo Francis Ole Kaparo no akiri speaker wa bunge ya bururi hau kabere na agicoka gukicagurwo arita mutongoria wa kiama gia kuhurana na mĩario iria itakinyanĩire. Indi tugitigana na icio tugukorwo tugicokereria mwena ucio tukorwo tugithie na mbere na maria tukiri namo na tugithie na mbere ni ati Daktari SK Macharia kana Dr. SK Macharia anyitanĩire na atongoria a kiama kia ODM hao mwe nao muikareri igiti wa kiama giki niwe Gladys Wanga ni akinyetie kuri family ya Raila Odinga igitongorio ni mama Odinga Ida Odinga mĩario-inĩ yake agicakaya Raila. SK ni atariirie uria urata wao wambiriirie kuma akinyita mbaru cioneki cia Raila Odinga na muingi-ini. Dr. SK Macharia akigathiriria kana akigathiririo ni family ino mama Ida Odinga augite ndugu yao tia hindi yambiriria na makoretwo magiteithania kuri wega ona kuri na morito. He's a great man. He was a great man. Just like his father. Like father, like son. He was a great father. For this country, he has given to this country what we don't know. Maybe the history will tell us. But for now, we don't know anybody else who has given that much of his life to this country. When do I say I lost my job? Or I'll say I was sacked? I was sacked for the second time. The people who reached me first was SK. When that happened, I moved to Ajip House where Jaramogi's office was. And SK came there and he thought I was the secretary. But actually I acted like one in Jaramogi's office. Since then, he's been with us through very many journeys. And SK, I want to thank you so much for being around for the Odinga family. May God bless you and bless you abundantly. We have gone through a lot of challenges with him, but the only one I think the nation know about is when in Iten, my helicopter was attacked by the thugs with Baba inside. And somehow we managed to go through. Out of the leaders who are with me and Baba that time, it's only Baba who told me that just be courageous, do this and that. Ucio ni Dr. SK Macharia uria gicerete mucii na kwaraniria na mutumia wa uria urari Prime Minister wa tene Ida Odinga na kumahe ndumiriri ya macakaya. Na tukitigana ripoti yo ni ati atongoria kuma kaunti-ini ya Embu nimokiriire governor wa kaunti ya Nyeri niwe Mutahi wa Kahiga na gukomithia mĩario yake iria araririe igimainie na gikuo kia mutigaire Raila Odinga. Matongoretio ni minister wa uruti wira wa muingi Joyfrey Ruku. Atongoria aya maugite ati mĩario ino ti murugamo wa andu a gicigo kia Mount Kenya na ningi ati ti mĩario na ni mĩario ithiete mugaru na mitugo na unduire wa andu a Kirimaini. Nimoriti eherie gituro-ini kia governor amu mĩario yake
ndifatie kuma kanwa-ini ka mutongoria makiuga ati Raila arari mundu urahetwo gitio guothe bururi-ini ona nja wa bururi amwira wake uria ararutite ni munene ndafatie kwagirwo gitio ona hanini. Asa huko kwetu mbele atuongeangi maneno mbaya kuhusu marehemu. Mtu akiaga maneno yake hata kama alikuwa mbaya maneno yake atuongei. Hiyo ni kweli. Mwenda zake unaja ende zake na pumzike, alazwe na Mungu palipema pepo. Na tunataka kumkemea Mutahi Kahiga na rafiki wake Gachagua. Tumkemee kabisa. Hawezi simama kuongea maneno chafu ya kiongozi ambaye mwenda zake Raila Odinga. Kiongozi ambaye ameheshimika dunia mzima anasimama anaongea maneno chafu, maneno mbaya ambayo tabia na desturi yetu ya watu ya Mlima Kenya hatuko na tabia aina hiyo. Na tugitigana na ndeto icio ni ati muingi wa Naivasha na ateti ni moritie atongoria a kiuteti kunira kanwa ithige makeria ing'ang'a-ini riria maraririria ndeto irakuruhania uteti wa bururi niguo kugiririria miario ingitumura ngahiha. Akiaria wabici-ini yake tauni-ini ya Naivasha uria wari munini wa gavana kaunti-ini ya Nyandarua Waithaka Mwangi augite ona gutuika makinya ni matacukiirio gavana Mutahi Kahiga miario ino ni fatie ni gukumithio na njira ciothe akiuga no ithege ngui gatagati ka ruriri rwa Mugikuyu na Ajaruo na akoria ateti gucunga miario iria mararekereria kuri muingi. Miario o ta ino no ikitio ni Edward Maina mutongoria kuma gicigo-ini giki uria ugite miario ya Kahiga ni yake kiumbe na hatire handu irugamirire ruriri na mwario wa Mugikuyu. Mutahi akeria ti ruriri ruraririe na Mutahi amenyewe niwe ona ndigwiciria Mutahi ni araririe handu-ini ha ciana ciake ona ndanaria handu-ini ha bururi ona ndanaria handu-ini ha Mugikuyu. Koguo maundu maria mothe Mutahi wa Kahiga araririe maundu macio ne make na tondu araririe maundu make ri matige kunyitiranio na ruriri turia andu tuheanite gitio. Njoke ndimwire o mundu gwitwo Gladys Wanga na ke miario aritie miario ni miuru muno tondu Gladys Wanga ni agirirwo kumenya Kenya no umuthi ciana citu irahikia kila kabila tondu ithui mutugo witu Agikuyu tutikenagirira mundu akua na tutihoyagira mundu akue ona mundu angituhitiria Mugikuyu augaga mutigera riwa na Ngai. Uguo ciugo ciraririo ni mundu gwitwo Mutahi wa Kahiga ni ciugo ikuonania hihi ndanaria ambite gwiciria kana hari mundu uramutumite nigetha oke ahitithanie ruriri rwitu na andu a Kenya ni thutha wa gikuo kia uria marathikire acunja ugwitwo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na tugitigana riboti ni ati muingi tauni-ini ya Nanyuki ni yuritie a Kenya othe guikarania na thayu thengia miario ikoretwo ikirutwo ni ateti ya mugayukano mokiriire gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na murunawe wa Homa Bay Gladys Wanga makiuga miario iria maraikaniria ndifatie na ndirarehe urumwe wa kibururi indi ya kugayukania muingi na mithingi ya icigo kana kinduriri. Moritie a Kenya othe kurumirira nginyo cia president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutigaire Raila Odinga aria makoretwo makirimira thayu na uiguano wa nduriri ciothe cia Kenya. Mongereire ati miario ta ino ndifatie gukorwo igitumurwo na kuma kuri atongoria a ngathi ya ugavana kuona maraina arumiriri aingi mbeu njithi na mehokete kumonia njira ya utongoria na mutino makimekirira njira-ini cia mugayukano. Umuthi ugicokirio ni Gladys Wanga miario ya Gladys no tukwenda kumikumithia tuli mwena wa Laikipia kana ona tuli mwena wa Kirima. Tuge atiriri Gladys Wanga uhoro uri ucokeirie mundu gwitwo Mutahi wa Kahiga ri ti uhoro tungiuga ni uhoro wina murugamo wa andu a Nyanza na ti uhoro tungiuga ni uhoro wina murugamo wa andu a Mount Kenya. Bara icio ni cianyu muri inyueri koguo Mutahi wa Kahiga twaguthaitha uthie kuri family yo mama Aida na familia na watoto nigetha uma apologize ati wikire undu kinyume na undu ucio wikire ni waku
ta mutahi wa Kahiga. Governor wa kuria Nyeri na governor wa kuria gundu gugitwo Homa Bay County ati moete stage riu guikaniria ciugo cia kureta cia kurehe mugayukano gatagati ga ithu andu a Kirima na andu a Nyanza. Ithu twenda kuga atiri iyo ti stand ya andu a Kirima na ti stand yo ya Gladys Wanga, ti stand ya andu a Nyanza. Icio ni stand cio wenyewe tondu ithu gutiri hindi tungitikira gucoka kuria twarutirwo. Na nginya ungicoka thutha urore Raila Junior mwana wa the former wa the late Right Honorable Raila Amolo Odinga aikete muiretu wa gwitu gwitwa Mbui muiretu wa gwitu kuma Kirima ni kuga atiri despite anything else andu acio ni andu mendete Kirima na Kirima ni andu mendete Nyanza. No iji twenda kuga atiriri we mwena Gladys Wanga ri hara murenda gucokia bururi uyu ri tutiramenya ni hatondu murauganiririe die ni taki na sisi na ithuĩ tuciaritwo tugikuyu na mujaruo ri twi kindu kimwe na ithuĩ twendanite nginya andu jaruo iria tuikaraga nacio guku ri tuikaraga nacio ta brothers na sisters. Mimi kama mzee ningetaka kwamba sisi wote tuwe na ushirikiano. Ushirikiano ni kushikana vile mzee hayati Kenyatta alituambia kwamba tuwe pamoja, undugu, na tusahau na ukabila, manake ukabila unaturudisha nyuma. Tuachana kabisa na habari ya kabila, manake sisi hakuna Mkenya ya Mjaruo, hakuna Kenya ya Mkikuyu, hakuna Kenya na mtu hawezi kusema yeye ni kabila fulani. Kenya ni yetu sisi wote. Na tukitigana na icio ni ati uthuthuria wa igoti wigie mwaki thukuru-ini wa Hillside Darasha mwaka muhituku na uria wacungiririe ikuo cia imwana 21 wagite kwambiriria ta uria uratanyitwo igoti-ini ria Nyeri thutha wa fairo ya uthuthuria wa mwaki ucio kwaga gukinyio igoti-ini. Mihango iyo no yagite guthie na mbere thutha wa mutongoria wa thitango cira-ini ucio kwaga gwikinya igoti-ini. Aciari magitetia ihinda inini riria maramenyithirio nario ciegie kwambiriria kwa uthuthuria ucio. Igoti riathite aciari acio gucoka mbere yario tariki 20 mweri ukite thutha wa wakiri wao kugera fairo ya uthuthuria ucio kuma kuri mutongoria wa thitango cia muingi riri nakio gikundi kia elimu bora githingatite DCI agukinyia fairo ya uthuthuria ucio itemini ria gutigirira cira ucio ndunegucia. Families have not been informed of the proceedings and were not aware of the same. So by way of vigilance, we have been able to come today to register our presence in court and to request formally to be made part of the proceedings and to be supplied with all the documents and evidence that the ODPP and the state wishes to rely upon in the inquest, so that the participation of the parents, the participation of the victims' families can be meaningful in this process, that to the end justice might be done and also be seen to be done. So we're wondering why 1 year later these parents are being subjected to an inquest, having given all the information and having DCI have spent a month in the school and had an year to be able to do a conclusive report. So for us, we'll respect, because it's actually a process, it's a constitutional process, but we'll still have questions on why they could not do a conclusive report. Na tukima kaunti-ini ya Nyeri ni ati utongoria wa kiama kia ODM Murang'a ni wiranĩire guthie na mbere na gukuria kiama kiu matũra-ini makiria mwena wa Keno. Oho no meranĩire mamenereirie miario ya governor wa Nyeri Mutahi Kahiga ĩgiĩ gĩkuũ kia ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kiama kia ODM Mũtigairĩ Raila Odinga, makiuga thengia wa Kahiga kwĩyeheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanja ya magavana. Oho agĩrĩire eyeherie ta governor wa kaunti ya Nyeri. Matongoretio ni muikariri gite wa kiama kia ODM Murang'a niwe Francis Gacheru morotete gavana Kahiga makiuga miario yake ya kugayania bururi. Mutahi aroka gutuhitithania, aroka guturuithia na ko mwaririkana andu amena miaka miingaingi thina ucio ni twakoretwo naguo mwaka wa 2007 na woimire na miario ya muthemba ta ucio. Koguo no njurie ona andu thiini wa thirikari aria mena uhoti wa gucensa miario na mundu atuika answerable ni undu wa miario yari ya gucogera ngui. Na ona thengia wa gavana Kahiga gucunga muherana ona kwiyeheria ta munini wa muikariri gite kanjo-ini ya magavana. Oho maramuria kwiyeheria gituro-ini kia ugavana wa Nyeri. Andu a Mount Kenya na the rural tutiri na kiria takiri uguo na undu uria wothe angikorwa gwetete ri ithu ni turadizo ni undu ucio. Tungirora mutaratara wa maundu mandu amagunu kwa maria tongoria riu ndikuona tagunu ko uri umwe wao wagunu ukorwo weyeheretie na ukehera completely na ukaherera bururi wa Kenya ukaherera andu a Nyanza
na ũkaherera nyũmba ya Gĩkũyũ andũ a Central Province. Nake Daniel Mwangi, mũmemba wa kĩama gĩkĩ akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa teknolojia he bata andũ na makĩria atongoria kunagĩra kanua ithĩgĩ. Kamera-inĩ nĩ wega mũndũ akĩaria, thikũ ici twĩna teknolojĩ, ndũramenya nũ ũrakuoya video, ona ndũramenya kũrĩa ĩrĩcoka gũcirculate, na koguo nĩ wega mũndũ amenyerere na acunge mĩario. Na rĩrĩ kwĩna mathĩngĩthĩ kĩama-inĩ kĩu thutha wa gĩkuũ kĩa Raila, ũtongoria ũyũ wa ODM Murang'a ũkĩranĩra kũgĩa na ũrũmwe. Central Mount Kenya region gũtirĩ constituency ona ĩmwe ĩtarĩ na kĩama kĩa ODM, ĩtarĩ na ofisi ya ODM, na gũtirĩ county ona ĩmwe ĩtarĩ na wabici live ya ODM. Kiribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na riboti ya Joseph Wachira nĩ ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria ĩndĩ ndũgathiĩ kũraya, tũracokereria na mangĩ maingĩ. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kadhwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mukodhima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Murire, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Safu msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Ruiru Mabati Factory, kabuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. I prefer buying veggies from Food Fit Mama Mboga because once the place is clean, they have these, they're given something that they put before they put their veggies. And the way she talks to you, she's kind, she smiles. Now, you see, you will go there and go there again. So when I asked her what's going on, she told me, okay, I learned from Food Fit. Before I used to boil it. I boil greens. I overcook. But at least after talking to her, I do it for 5 minutes. Afya bora huanza na chakula bora. Abuhi, ithe ndoe nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoe nĩ makagira rũciũ rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited. Mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town. 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. Ngirigana rĩa 95 wagũra cash. Na warĩha na installment nĩ 230. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50. Nayo balance rĩ ukariha na mieri 6 tu. Namba ne 0768 999 333. Nani nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Greensport Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Citizen to color home.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *860*282# no ririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ngonyite ogeni ore ngimurari wa Inoro TV tugithina mbere na gukumenyithia maria turi namo studio-ini cia Inoro. Na tugithina mbere ni ati ruhonge rwa urathi wa riera ni rurutite ndumiriri ya mbura nene kura icigo-ini imwe cia bururi gatagati ga tariki 22 nginyagia tariki 30 mweri uyu turi iria ikwambiriria gia kuringa kwa mbura ya kimera kinini. Mbura ino iria ikuhutia kaunti cia gitaru kia iria-ini ria Victoria, kaunti ya Rift Valley, ruguru rwa bururi, rugongo rwa bururi, gatagati wa bururi na Nairobi yahota gukorwo na urito wa nginyagia milimita 30 na uguo andu makorio mehuge na ugwati wa muyuro wa ngui wa Mwangi na uhoro uyu makiria. Kuringana na ndumiriri ino ya ruhonge rwa urathi wa riera ya tariki 22 mweri uyu, mbura nene ni igukorwo ikiura icigo-ini imwe cia bururi gatagati ga tariki 23 nginyagia 30 mweri uyu turi wa 10. Mbura ino ĩrĩa yambĩrĩirie kaunti-inĩ iria gũkuhĩ na iria rĩa Victoria cia Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori na Busia yahota gũkinya ithimi cia milimita 30 na nĩ gũcoka yerekere kaunti-inĩ cia Rift Valley na rũgũrũ rwa bũrũri. Nĩ mbura iratwarana na ihinda rĩrĩa rĩarathĩtwo rĩa kũringa kwa mbura ya kĩmera kĩnini na no ĩgũkorwo ĩkiura rũgongo rwa bũrũri o hamwe na kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Nairobi na icigo imwe cia kaunti ya Kajiado, Machakos na Makueni. Gukiri uguo aikari kaunti-inĩ ici nĩ moritio mehuge na mathĩna ma mwaraho na mũiyũro magĩtarwo gwĩthema na maĩ maratherera. Aikari a kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka ta ihurũrũka-inĩ cia Aberdare, Mount Kenya na kũrĩa kwĩna rũgũrũ rwa bũrũri onao nĩ moritio maikare mehũgĩte. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho wa Mbui wa Mwangi na tukitia na riboti iyo ni ati thibitari wa Kenyatta ni utafanĩtie mihango ya gũthĩnja mũrwaru wa mbere wina thĩna wa kũneneha kwa nyondo na igakorwo na kiro nyingĩ mũgarũ na ũrĩa gũbatie. Nĩ ũrigitani utafanĩirio mũirĩtu wa mĩaka 17 kũrĩa arutĩtwo maguta, nyama na ngothi cia kiro 20.86. Nĩ mihango ĩrorire mathaa matanyihĩire 11 gũkĩrĩkana nĩ ũrigitani wa mbere muthemba ũyũ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ũrigitani ũratafanĩrio nĩ ataaramu kuma gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na ataaramu kuma bũrũri wa Korea na mũhuro wa University ya Konsei. Ũrũgamĩrĩri wa KNH ugĩte nĩ kinya arithiĩte kana rĩigĩte thibitari ũyũ bica-inĩ ya gũtungatĩra mũingĩ thĩ yothe na ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Matukitigana rugano rwa thibitari ya Kenyatta tuingire rugano rwa kĩeha kũrĩa mũingĩ na athambĩri nĩ mahotete kũruta mĩĩrĩ ya ciana igĩrĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Mathioya. Ciana iria irerĩkana ciraikirio nĩ nyina kuma itũũra-inĩ rĩa Gaturi Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a.
kuratuika mutumia uyu nyina wa ciana ici ni wa miaka 24 na ni arikitio guikio ngono ni maabitha a borithi ya ceceni ya Murang'a agithie na mbere kuhungwo gitumi giake gutabania giko giki kia unyamu kuri ciana ici ciarire. Mwana umwe ni wa miaka 7 na ucio ungi ni wa mwaka umwe na mieri 8 na mwiri wa umwe wao urokire kurutwo ruoro rugitema na wa ucio ungi warutwo ndagika nini hituku. Riboti ikiria kihana ni gugwifatara andu makeyaragia maita maingi nigetha tugethema na ndeto ta ino kwiragwo kwaria ni kugayana mathina maria mangikorwo magikuhinyiriria no ngino akorwo akiriginya na urito wa meciria. Tugitigana riboti yo ni ati ataramu akurigita murimu wa cancer kaunti-ini ya Embu ni mahuhite firingi uhoro-ini wigie wongerereku wa murimu wa cancer ya nyondo kaunti-ini yo makiuga arwaru marakinya thibitari riria mehiriirie. Jacinta Rwamba uria ni mutaramu wa murimu wa cancer thibitari ni munene wa Embu augite andu anini ni maratindikwo mena ndwari ici kuria augite ati ihingica cia guthomithia andu uhoro wigie cancer ni kwaga kigina kiiganu. Aikitie ritana riri kuri muingi gwitikira guthie guthimwo mahinda kwa mahinga kuona cancer ya nyondo yamenyeka tene ni irigitagwo na mundu akahona. So breast cancer ni etongoretie thini wa Embu as the first cancer thini wa cancer icio ciingi out of like 1800 patients tuonete minor cancer around 300 makoretwo breast cancer. Screening neto koreto to create awareness ya mundu ndageterere nginya riria ugakorwa wina symptoms ni kenda uke urorwe nyondo, but unfortunately as much as andu aya akuru kana aya akurakuru tuyanu improvement kidogo tu, lakini the young generation bado tuteyonu makienda ku embrace guka kuthimwa nira ririo thimitwe cancer ni kuonekana tene, lakini ririo tathimitwe urauka maybe stage 3 or sometimes even stage 4 na treatment yayo uroneka ni complicated na te guaranteed for cure. Na tugitigana riboti ni ati kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya Senate ni cerete kaunti-ini ya Kitui kunyabara motungata ma urigiti uria marathie na mbere thibitari-ini itiganite. Kamiti ino itongoretio ni Senator wa Kisii Richard Onyonka, David Wafula wa Bungoma na Senator wa Kwamurwa Tabitha Mutinda maugite ni icera ria kunyabara uria thibitari iraruta wira gicigo-ini giki. Makiaraniria na andiki ya mohoro maugite matikenetio ni gikiro kia motungata ma urigiti thibitari-ini cia Machakos na Makueni. Gentleman managing the facility is spot on. He knows what he needs to do. He knows how to do it, and you can see the place is spotless. By extension, just to appreciate the county government for building this facility, and I hope that they will promote such hard work in Kenya. Ile kitu mimi imeniudhi kama mama, kama kiongozi, ni hospitali nzima na kaunti yote ya Kitui haina mashine ya mammogram. Mashine inayostahili kufanya scan yetu sisi wa mama, kufanya scan ya matiti. Na kama haipo, jamani, mama wanaenda all the way Nairobi, wanaenda all the way Machakos, ni jambo la kuhuzunisha. Kitanda kimoja kinalala watu wa Kenya 6. Wazazi 3 wa mama na watoto wajaliwa 3. Hao ni wa Kenya 6. Wale wa mama wanaeleza hatuwezi lala kwa sababu tuogopa kufinya watoto. We've looked at this facility and we've seen the challenges from the fact that the county government is not receiving reciprocal funds or SHA. But we've also raised with the county government that whatever little you're getting under your own source revenue,
we should be doing something with it. I believe that this facility needs support, a lot of support. Where you are, if you go to Mandera, you've been for a year, you see what they've done, you marvel. Na tukitigana icio ciĩgiĩ ũrigitani nĩ atĩ aikari a Ngũrika Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetete igũrũ rĩa ikĩro cia ũtungata ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra thibitarĩ-inĩ nini ya Ngũrika. Maugĩte thibitarĩ ĩyo ndĩrĩ na ndawa cia kũigana na atĩ no motungata maingĩ makoretwo mahotomete ta ũrĩa Simon Ngure mwandĩki witũ kuma Nyandarua aratarĩria. Thikũ nini tu thutha wa mũtumia ũmwe kũherwo mwana nja wa thibitarĩ ya Ngũrika mwena wa Olkarau, aikari rĩu nĩ matetete igũrũ rĩa ikĩro cia ũtungata thibitarĩ-inĩ ũcio, makiuga maita maingĩ makoretwo matagũtungatĩrwo wega thengia ya gũikia mateta. Thita na nuthu rĩrĩa njĩra hingũkire akĩrwo athiĩ Naikuru kana Thikarau na hiũhe mũno. Rĩu marĩ oicarĩria-inĩ rĩa ngari mũtumia ũcio atũrĩire ha kĩhingo-inĩ. Airu ake nĩ makũnjire mwana mamũtonyetie thĩinĩ. Nĩ ndamakire mũno na mwana ciagĩcoka gũciarwo arĩ mũgũthe haha mũtwe. Oho marenda thibitarĩ ĩyo ya Ndandũrwo kuona ĩrĩ na mũgũnda mũnene na ĩtungatagĩra andũ aingĩ. No rĩu thĩinĩ wa itũra rĩrĩ mũndũ anagira na mathĩna marabatara gũkwo ultrasound kana combined surgery no atwarirwo thibitarĩ Naikuru PGH, which is approximately 40 kilometers from here. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ maternity ya gũkũ ĩho no facilities nginya ndagĩtarĩ arĩa me gũkũ, nurses na clinical officer nĩ marauga atĩ nĩ makoretwo na challenge iyo na manageria kuoya grievances icio no makaga gũkorwo atĩ kwĩ mũndũ ũramathikĩrĩria. No twende kwĩhoya county government ĩtĩkĩre kũgerera wa governor gwĩtwo Badirisha matwĩcirie tu na matũre na ritho rĩothe. Mongereire atĩ kaingĩ arwaru matikoretwo makĩheo ndawa iria mandĩkĩrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo cikĩaga na ũguo makaumania na gũthiĩ kũgũra ndawa thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Hete mwana ũtukũ ũkerwo mwana atĩ mũcoke nake na kuo kwa mũtirĩ SHA. Osmani aroria SHA atĩ ndũrĩ SHA. Osmani wĩra wake nĩ kũhingũra gate mau mangĩ atigire ndagĩtarĩ. Ndawa iria ũngĩũka haha ũheo no hairwo Piriton, Brufen, wongereirwo mũno rĩ no hairwo Action. Rĩu we ũteithĩtio ũgateithio biũ na rĩngĩ uma mũrwaru wĩ serious no ũthire ũgũre ndawa kũrĩa private. Ona kũhana ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Nyandarua ndagĩtarĩ Boniface Gachara akĩaria na njĩra ya thimũ augĩte mũtumia ũrĩa waheirwo mwana nja wa thibitarĩ ya Ngũrika akinyirio kuo arĩ mũcerere na oho akĩeranĩra gũtigĩrĩra motungata nĩ magacĩrithio. Yes, it was we call it under MPDSR, we call it delay at the community level. So that was actually what happened. There are various delays in according to maternal perinatal death, surveillance and response. One is delay at the community level, the second is delay at the facility level, and the other one is delay while giving care. This was a delay at the community level because she must have labored the entire day and did not take whatever of going to the hospital. So it's just a matter of community sensitization so that we are able to improve on the outcomes. We shall continue enlightening them and filling in the gaps where we can, and then we also recommend referral where it's possible. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa nĩ mũrutwo wa university nĩ akuĩte arĩ mĩhang'o-inĩ ya woyani wa makurutua a mbirarũ mwena wa Kabuchai, Kakamega. Komanda wa borithi wa Bungoma ya gatagatĩ David Saina augĩte mwanake ũcio araringĩkire hĩndĩ ya makurutu aya gũthũrimwo ũgima wa mwĩrĩ na aracoka gũkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Chwele. Ona gũkĩrĩ o ũguo maabitha arĩa marũgamagĩrĩra mĩhang'o ĩno marauga ũmwe wa mathĩna marĩa eyumĩria nĩ marĩtwa marĩa marĩ maratathi-inĩ ma gĩthomo kwa gũtwarana na marĩtwa ma kĩbandĩ. Nataka kuthibitisha ya kwamba mnamo asubuhi ya leo tulikuwa kuna recruitment ya KDF katika Busakala Primary in Bungoma Central Sub-County. Kuna kijana moja by the name Eugene Wamalwa alipata alisirai wakati anafanyiwa wakati wanakimbia and then akakimbizwa hospitali Sub-County Chwele Sub-County Hospital. Na alipofika huko akaangaliwa na daktari, wakati bado naangaliwa akakuwa confirm you must be physically fit
according to standards ile KDF inahitaji. So vijana ningewahimiza wajichunge, wasiingie kwa miadarati, because kuna wale ambayo wanatolewa kwa usajili kwa sababu ya kutumia miadarati vibaya. Ngucanio igie ngũrani ya ũrĩhi wa mbeca cia bonathi gatagatĩ ka matinga mamwe ma mwena wa Rift Valley na matinga ma irathĩro rĩa Rift Valley nĩ thiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe ũrĩa nĩ board member wa matinga ma Zone 1 akĩorota mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya Girigasha Paul Rono. Kagombe arauga Rono araria na mĩthia ĩrĩ ya kwendekithia gũkenia arĩmi amwe, akiuga marĩhi ma bonathi maigananĩrio o rĩrĩa aikaraga bodi-inĩ ya KTDA na kũmenya nĩkĩ kĩgucagĩrĩria marĩhi macio marĩhwo ũguo. Kagombe augĩte wĩheani wa arĩmi a mwena ũyũ wa kĩrĩma gũtua cai ũrĩ na ikĩro cia igũrũ nĩguo ũtũmaga marĩhwo goro na gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra manyihanyihĩrio. Mundu atu macani uru mage gukinya thoko memega macio mage medio mangirito ucoke andu aria marihwo mbeca urenda murihwo ndu umwe horo cio akuana na mugongo no nginya uthire so giakwira andu uma giakwira andu tutue macani mega ona tungika nyigi twike munduru wa guku gutiri magic gutiri kia maigekika tutendetie macani uria magirire. Tukitigana riboti yoni ati ataramu a gutuithania ngucanio cia macira nja wa magoti rĩu maugĩte gũtirĩ na aiguithania a kũigana gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte ithenya inene rĩa a Kenya kũhatĩkana magoti-inĩ magĩcaria kĩhoto. Akĩhumba riri igongona rĩrĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa ataramu a university-inĩ wa MKU mũcirithania Adelaide Sisenda arauga ona korwo njĩra ĩno nĩ yeheragia ngarama ya mbeca na mahinda igoti-inĩ nĩ atheretie ti macira mothe mabatie kwarĩrĩrio nja wa igoti. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ũthiĩte na mbere na gũthingatwo ũhĩmbĩrie njĩra cia gũtuithania ndũgamano ciao nja wa magoti amu nĩ njĩra itarĩ ngarama nene kĩmbeca na nginyagia mahinda ithenya-inĩ rĩa kũhũmania magoti-inĩ. Maina wa Mĩguĩ nĩ mũtaaramu kuma Suluhu Mediation Center. Ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria andũ kũnyitana kana kwaga kũrehe rũmena, nĩ rũeheragia rũmena, nĩ rũcokanagĩrĩria family, ona arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra nĩ mahotaga gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra ona thutha wa kũgĩa na ngucanio. Ataramu aya marĩtie hĩndĩ ya arutwo 27 kũrĩkia mathomo mao ma kĩwatho ma ũiguithania University-inĩ ya Mount Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, makĩririkanio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mũnene wĩra-inĩ wao rĩrĩ ciĩko cia ngukumio cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Nĩ kũhota kũiguithania gema cia tondũ tene no njuge rĩngĩ ndiraheaga andũ haki yao tondũ ona ndetwo rĩngĩ nĩ kwa rĩngĩ mĩaka ngoneka ndĩ mũthuri no ngĩtuithania macira ndĩtuithanagia kinya ndĩ na ũgĩ wa kũmenya ũrĩa ndĩreka. Adhere to the mediator's code of conduct. You are graduating at a time where corruption is catching and eating us as Kenyans. Please, I want to reiterate, adhere to the mediator's code of conduct designed as a fundamental ethical guidelines. Ĩndĩ kũringana na mũcirithania Adelaide Sisenda aririkanĩtie mũingĩ wa bũrũri atĩ ti macira mothe matuithanagĩrio nja wa igoti. Saizi mediation imesaidia sana, inasaidia kupunguza ile backlog kotini. Zile kesi ambazo zinakuja kotini ni nyingi sana, na tukiweza kusuluhisha kesi mingi kwa kutumia mediation, hakuna haja ya kuja tena kujaza kotini ambayo inaleta ile kitu ambayo tunaita backlog. Alafu tena ningependa watu wajue kwamba sio kesi zote ambazo zinasuluhishwa kwa njia ya mediation. Kuna kesi zile ambazo hazikubaliwi, haziruhusiwi, lazima zikuje kotini ziweze kusuluhishwa. Kesi ambazo zinahusu dhuluma za kijinsia, yani SGBV, sexual and gender based violence, kesi yoyote ambayo inahusu kudhulumu kwa watoto, hiyo haiwezi kuruhusiwa kufanywa mediation. Gũkĩrĩ ũguo ataramu aya maugĩte bũrũri ndũrĩ na aiguithania a kũigana, makĩũria a Kenya gũthinga ihoro rĩrĩ na oho kũria mũingĩ kũhĩmbĩria njĩra ĩno amu nĩ yeheragia mũku gatagatĩ-inĩ ka arĩa maracira.
aiguithania aria mekuo ti aiganu tondu ngitara twi makiria milioni 50 thiini wa bururi uyu na aria makoretwo aiguithania aria makoretwo meyandikithitie guteithiriria andu gutua macira thiini wa magoti ni kindu ta 2,000 uguo koguo ni ukuona ni gukwendekana aige makiria. We don't have enough mediators. The fact that we have so many cases pending in court, so many files even in the judiciary that are being handled now by mediators is a sign that there is more. There is more to be done. Griffith Rainoro TV kuma kaunti ya Kiambu ni jetagwo Wero wa Mwangi. Ngatho Wero wa Mwangi. Na tugitigana no woguo ni ati tauni cia Sagana, Kagio na Wang'uru ni ikwambatirio ikiro na gutuo muthubari undu uria ukugacirithia ikiro cia tauni ici. Kuringana na ikari kwa ihinda riri, tauni ici ikoretwo igikura na njira nene kumana na wongerereku wa andu na wona ciambatirio ikiro ni merira mukagira mbeca cia uthi wa na mbere kuma kuri thirikari nene. Boni wa Thukuni acereire tauni ici na gutuhaririria riboti ino. Hindi ya mihango ya ugani wa maoni megie kwambatiria ikiro gwa tauni ya Sagana na Kagio na Wang'uru niguo gutua muthubari muingi ukiyumiria na njira nene kunyita mbaru mubango uyu. Agitongoria mihango na Minister wa Migunda Reverend Samuel Kajobe ugite ati matanyite guthondeka mithubari iri na kuria tauni ya Kagio na Sagana ikunyitithanio guku na ya Wang'uru ikirugamirira. Nikio nundu wa wongerereku no kurwa tauni ya Kagio yanyitire na Sagana no twende twike muthubari nigetha maundu ma ucomba na ukuria wa matura makoro magikika thiini wa guku kura kungi ni Wang'uru nayo ni ibo yarito nayo ni gutwika muthubari irugamitie ikamwing'ang'ia nayo matura maria mariganitie nayo ta Athiba Kimbimbi Karira kura thibitari Miseni ya Kathoreki ni thibitari munene muno na matura maria mariganitie na Kajobe ugite ati kaunti ya Kirinyaga ihinda-ini riri na muthubari umwe tu wa kirogo ya Kutus na wona ingiri yathondekwo tauni ici ni iria mukagira kigina kia uthii wa na mbere kuma kuri thirikari. MCA wa Kareti Jeremia Makimi ugite ati tauni ici ni ikoretwo igikura na gikiro kinene kumana na wongerereku wa andu uguo kuri na bata gukorwo na mubango mwega wa guciramata. Iye wendi wa kana nyendete unyitithanio na Kagio nigetha ikorwo i muthubari na the moment gutuika muthubari ni tuguteithika muno tondu ni tukota gukorwo tukiona mbeca cia nja. World Bank ni gututeithia, thirikari ni gukorwo igituongerera mbeca, barabara citu ni gukorwo igithondekwo ni kura. Aikari magikenera mubango uyu maugite ati aigithia ni magucera miena ino na niguo kwambiriria biacara iria igukorwo igithondeka mieke ya mawira. Ria twina municipality ni turakena tondu akorwa ni migunda itu akorwa ni broti ria twina cio thiini wa area ino ni tukuvota kwaka nyumba njega na kugia na ageni engi meguvota kuigithia guku na nigetha guo maigithia tugakoragwa yani twake nyumba igakora cina baita makiria na mawira maitu manene tondu andu ramena maina mawira manene mekuvota guka kuigithia guku na turutithanie biashara nao koguo ni turakena tondu mavinda tamani turamenya akwa ni ngari ya mwaki tugira ngari ya mwaki kiruguya population tukoretwo turi andu ingi muno tukakora kuna shinda kama hiyo mambo ya maundu ma drainage onganio wa takataka hena kindu kingi ukorwo ni ta rukungu gukuruko na rukungu muno ndungona riwa ikoro no tukote gwikirirwo iyo kana tutuo municipality tuni tumaundu tunini turatongire kembishana tauni ya ngurukani ethere Andu-ini ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga jetagwo Boni wa Thuku. Na riu kuma kaunti-ini ya Kirinyaga tukwamba guikeria nigetha twacokereria tukorwo tukirora njamba cia mathako nacio uria ciregariika. Ni Kinyaburo siena kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Komedi za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na kirathi kia iguru, uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria huthu, mishumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na marihi ma kahora kahora. Turire thimu kana WhatsApp 0746667456 kana usherere www.heritagemabati.com ona kana factory ito Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Baine shwa Project Ineto Jero Matu Ekatini and Money Gunners Phase 3. Cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa Makutano Ushini Gunners 50 by 100. Baine shwa 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters kuma Canal Maru Highway. Kulewe rahi kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town BD House that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Dinga ngombe mututayo murenda ngombe mututayo enyiviaria nigo mombutawera angikota mutuanjo Max Fins onakaba ngombe ireta mabembe anani kanyumerie maune madharau we no thuri yote mwene gukune andui bore retira mutu goko ngesirege kwa kiprotich ona kirotore no andu mane mututari wa Joy Max. Irio cia mahiũ nĩ Joy Max Feeds, broiler starters, finisher pellets, piglet pellets, all stock cubes, layers mash na mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Arĩa maregire Joy Max ndos tiga korakara nĩ kũmenyera quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds onayo no ya kabagara. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300 guku mungi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagokoreme watermelon mapapai na oiga tofori 300 tikia ni mugunda eke mwena wena rede title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. magiti choko ni mutego urajigira ruto rurashirwa muna takoro tiraji na mbere ndukwana ni nohoro wa nyambu na hanini na rurashirwa nyambu no mwaka rwiki kiwendeka na ndukiende uma ku papa kwa ofisini wake uragire kugatia tuli kukukona de wa pesa ndagitali thank you oi dekao
na utombe tucokererie mwena uria ungi turore na cio njamba cia mathako uria ciregarikana tukiambiriria ciĩgiĩ mathako nĩ ati barabara ya Southern Bypass nĩ kahigwo muthenya wa kiumia kwa ihinda rĩa mathaa 14 kuhe mweke ihenya rĩa Standard Chartered Marathon gũtabanĩrio barabara-inĩ ĩno ikereka-inĩ rĩa 22. Commandant wa traffic wa Nairobi nĩwe Joseph Chirchir no hithũrĩtio rũcinĩ rũrũ ihenya-inĩ rĩrĩ rĩkũgucĩrĩria makĩria ma ateng'eri 30,000. We intend to close the road at midnight of 25th. Vehicles that are supposed to use Southern Bypass as from Ole Sereni, we will divert to use Mombasa Road all the way to Uhuru Highway and to their own destinations. Those coming from Kikuyu direction, we will use the other main highway because the road will be under closure. We will deploy enough personnel to direct the vehicles and also the human traffic that are destined to the function. So that's the highest ever. We closed 1 month before, which is really exciting. You can be assured that we will continue with this trend in the future years. Na tũgĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ nyabara wa kĩrabu kĩa Liverpool Ancelotti nĩ ekĩrĩte mũkonde kũgurara kwa mũthaki Alexander Isaac dakika-inĩ cia gwĩkĩria hingo ya ngucanio ya ligi-inĩ ya Champions magĩthaka na Eintracht Frankfurt kũrĩa makananire bao 5-1. Isaac nĩ mambĩrĩirie Roslow with the outswinger. Oh, and it's a bullet. So Roslow's going to shoot this time. He mũndũ wa njĩra thiĩ ndore rĩtwa rĩu ũrĩa rĩgĩthomagwo nĩ ngorora tondũ niĩ ngĩũĩ athaki a Man U ũrĩa magĩtagwo. Tũkĩrĩkia ndĩrona kwĩna andũ matwandĩkĩire ndũmĩrĩri na nĩ nyingĩ no ndigũĩthoma ciothe ngũthome no tondũ nĩ ndĩrakĩona kĩgerio kĩrambĩrĩria Jumatatũ. Mũndũ ũranjĩrĩtagwo Mary Mam Shannon akanjĩra endithĩria ciana ici gwĩka kĩgeranio kĩega kĩa national exams. David Joge KCSE, Harriet Joroge na Victoria Joroge na Precious Ikua na Kinetwa Tanie mere na Shannon Morris mere magie na maumĩrĩra mega ma kĩgerio. Njoe onanie mweke ũyũ kwendithĩria ciana iria ciothe igũkorwo ikiambĩrĩria kĩgerio mũthenya wa Jumatatũ ũhotani mwega kĩrĩa gĩothe mũrathomete nĩ gĩgũkorwo o gĩkĩhanĩka. Kumania na hau ũgĩe na wĩroreri mwega. Thengio nĩ kwe watwĩrorera na arĩa othe mateithĩrĩria gũtwarithia umemerekia ũyũ na mbere. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Boci. Niĩ nĩ ndathiĩ no Inoro ĩgũtigwo o ĩgĩkũmemerekeria. Gĩa na wĩroreri mwega.